Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 248 na ũrĩa ũrĩ Kasarini, Kiambu, tũrakora ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ ariũ a nyina ũmwe magĩkĩra ibaũ cia kũmenyithania mũgũnda wao ndũrendio gũkũ marĩ na ũgitĩri kuona makoretwo makĩguoyohio nĩ andũ matoĩkaine na gwĩtemera mũgũnda matarĩ na rũtha. Kũringana na wakiri wao Duncan Okech, kũrĩ na andũ maingĩrĩte mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho na makarangĩrwo nĩ nyanake makĩambĩrĩria kwĩgaĩra na gwĩtemera mũgũnda ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhandĩtwo kahũa. You can imagine. And they are creating and they are coming up with documents saying it's also coming from the Ministry of Lands. And it is then painful to realize that if someone can steal, can come and invade property that has been owned from 1976, what about us who are buying properties? Mwaria wa bamĩrĩ ĩno Isaac Gĩcia akiuga mageretie gũkinyĩra arĩa marauna mũkana wa kwaga kũingĩra mũgũnda kwene no magatũngio njino na kwenderio guoya, rĩu makĩenda rũhonge rwa ũgitĩri kũmagitĩra na kũgitĩra indo ciao. Mũndũ wothe ũtarĩ kĩrĩa ũtarĩ authorized kũingĩra gũkũ oke anyitwo nĩ DCI ĩno, tondũ tũtiũĩ kana mũndũ ũcio aroka ena authority ĩrĩkũ, tondũ mũgũnda ũyũ ti, we've not sold the land or anything. Nĩguo mũndũ ũka kũnyitwo rĩ, anyitwo nĩ DCI ĩno, tondũ ithuĩ tũtianĩte authority ya kwendia. Bamĩrĩ ĩno ĩrenda ũrĩa ũramarangaranga kwĩyumĩria, makiuga matingĩgũra guoya kuona o marĩ na maratathi marĩa makũrĩkanĩte kĩwatho. Ahũthĩra rĩtwa rĩake kuga atĩ atũmĩtwo nĩ president kana atũmĩtwo nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ, nĩ oke ũrĩa ahuana, oke abace. Is this big person? Who is this big man? What is this big name behind these particular people? That you do not have mercy for such elderly people. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kasarini, taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.